Kuhetũkio kwa watho wa kunyihiria mbunge cia kaunti kigina kiria ciamũkagĩra nĩkuo gũcũngĩrĩirie MCAs mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu gũkĩrĩra mbunge ya bũrũri 2025 at 2:30 p.m. in accordance with our calendar. Thank you. Mbunge ya Kiambu ĩnyihiirio mbeca ici na mũigana wa ciringi mirioni 200, MCAs makiuga nĩ ũndũ kũhutia mũrutĩre wa wĩra wa mbunge cia kaunti o ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti. Nĩ igũtha rĩnene mũno gwĩ county assemblies ya bũrũri wa Kenya nĩ tondũ ciringi itũ ya mahũthĩro nĩ ĩratinirio, na rĩu nĩ igũtha inene mũno tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno megũkwama, na nĩ tũroria thirikari ĩtĩkĩre gũ support devolution. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya kũrĩa marahetũkirie watho wa ũgayania wa icigo kũringana na matũra na maũndũ marĩa mabatie gwĩkwo matũra-inĩ macio kana zoning. Nĩ gũkoretwo kwĩna document ĩyo ikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno ĩtarĩ yahetũkio, na rĩu nĩ yahetũka. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna mũgũnda wake wa agriculture rĩu ũtigĩtwo ũyũ wa agriculture ndũngĩcenjia, ndũrĩbatara ndũngĩcenjia nĩ gũtuĩke wa kĩndũ kĩngĩ. Nake mũndũ wĩna mũgũnda wake wa gwaka manyũmba ma ngorofa high rise ndũrĩtinda ũkĩgĩa na change of user atĩ tuĩke nĩ ũrenda gwaka manyũmba ma high rise. Mũndũ ũrenda gũikara ha medium, kũrĩa kwĩ andũ a gũikara medium, kũu nĩkuo ũrĩkoragwo gwa gwaka. Nĩ watho ũtanyĩtwo kũrehera kaunti ya Kiambu makĩria ma ciringi birioni 1.6 cia ũkũria wa matũra kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Mbeca icio nĩ iratũteithagia na igatigĩrĩra atĩ twĩ gũkũ thĩ devolution nĩ ĩrahota kũruta wĩra, na nĩ tũkũria ũhoro ũcio ũrorwo gũtengerio mirioni 160 nĩ ũndũ ũgũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ thĩ nĩguo tũkĩhetũkia project icio na maũndũ macio mangĩ. Ta rĩu nĩ tũrabatara gwĩka public participation nĩ ũndũ wa project icio ciothe, na tũtarĩ na mbeca njiganu tũtingĩhota gũthiĩ kwĩ Mwanjikũ ata MC ya gũkũ kana ta andũ a gũkũ, tondũ nĩ ciathengio thĩinĩ wa committee level na ciathengio cioko ithengete. Na ciĩgiĩ mũhuhu wa atĩ kĩharo kĩa Ruiru nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthamio rungu rwa watho ũyũ, MCA wa wadi ya biashara Kimani wa Nduta nĩ areganĩte na ũndũ ũyũ. Nĩ mũkuona atĩ thĩinĩ wa riboti ĩno hatirĩ rĩendekithia ta rĩu rĩa kuga kĩharo kĩu kĩrutwo Ruiru, koguo ndeto icio ciraragio ũcio ũrarĩ mũhuhu, na kũngĩkinya atĩ kĩharo kĩa Ruiru no gĩbatare gũthamio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, no nginya tũrũmĩrĩre watho wa public participation. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.